ate na program leto mama meo egoro aya community health workers maukoro moete register mutumia owothe erigereirie kuheo mwana atwekete better aukorwo akiroragwo ni community health workers arafu akinya muthenya no muthocio mundu ndakoragwo akimenya ne muthenya uriku ndiramenya arume matioi no ithuita atumia ni twe mundu no ahote gukorwo mugunda kana ukorwo gwe kundu kungeithe tiguo akia hau no thimo akuhurira community health worker na register kwina health center area wiko data Jenteo etome kwe command center error system ine nilo tokukorwo twandikitheti taxes o kodo gari o gicagi kuria kwina mundu kwina gari yake tukorwo tuheanete contracts nado meko machine ciao na aria makoragwo na taxi kana aria makoragwo na transport arora system konane gari ereko available hakuhe gari eyo egathie mucie egakuwa mutumia atwarwo thibitari na thirikari ekareha taxi atekorehio orduru eyo niyo eretwo mama program thini wa Kirinyaga Kaunti nitunete muno makiria ndo wawira turutete especially wa uboroi ya atumia aria makoragwo na expectation kana mena uciari wa ciana kana menda rather na tukorwo ni to reduce kana tukanyibia ikuũ cia atumia aria makoragwo magĩkũgĩa ciana thĩinĩ wa itu mutumia umwe kwite so meaning ni tukorokete from over 100 kayagana rimwe pa 100,000 live births tukakinya nginya 50 currently to 70 deaths pa 100,000 live births na kuni kuga ni tukorokete muno makiria kumagia level area national ya andu maganana ma 11 na ma 14 per 100,000 and therefore tukorete twina improvement no gute mission ndo tukwenda kuongerera efforts ito mbunge wa Kiharo Ndindi nyoroni